Kwa ihinda thukuru cia andũ kĩũmbe cia mũthingi cirakoragwo na mateta hĩndĩ ya woyani wa arutwo thukuru-inĩ cia sekondarĩ, magĩtetia arutwo gũthutũkanio. No woyani ũrĩa ũratabanirio nĩ Ministry ya Gĩthomo thikũ ĩmwe hĩtũku nĩ ũndũ thukuru ici igathĩrĩirie, ikiuga nĩ kũrarĩ na ũigananu, kuona arutwo arĩa mekĩte wega nĩ metĩtwo thĩinĩ wa thukuru iria mathurĩte nginyagia cia kĩbũrũri. Thirikari nĩ ĩrageririe mũno gũkorwo nĩ ĩroire ikinya rĩa gũtũma atĩ ciana nĩ ciagĩa na kĩndũ kĩretwo 100% transition. Kuga atĩ ciana ciothe, mwana wekĩte warĩ na marks nyingĩ kana marks cia thĩ, gũtirĩ mwana ona ũmwe ũtarĩ na rũciũ rwake, na nĩ ũndũ ũguo gũtirĩ mwana ũbatiĩ gũkorwo akĩaga thukuru, na thirikari kũringana ũrĩa CS Magoha aroigire, gũtirĩ mwana ona ũmwe matigĩte na thĩ. Nĩ tũronire this time kwĩna difference kũringana ũrĩa mĩaka ĩngĩ yanekwo, na tũrona both private and public schools nĩ ciatuĩka considered. Ta ithuĩ nĩ tũrakena tondũ ciana citũ iria cirekĩte wega ciothe nĩcio iroirwo national schools, na tũrona majority of them nĩ moetwo thĩinĩ wa extra county na thĩinĩ wa county school. Korwo twabuata that mtindo atĩ gũtirathutũkania mwana wa private na mwana wa public, it will be very good. Na ona gũkĩrĩ ũguo, matarĩirie kũrĩ na namba ya aciari mamareheire mateta megiĩ arutwo ao gwĩtwo thukuru cia kũraihu cia kũinũka, iria ciana ciao itangĩhota gũthomera, rĩu makĩenda thirikari yũke na njĩra ya gũteithia ciana iria ciĩtĩtwo thukuru cia kũraihu. Ciana iria ciothe hihi kompyuta ĩragĩire na ihĩtia, cirekĩrwo mathukuru marĩa matarĩ na convenience ya mĩthiĩre, icio nĩ thukuru cia day. Nĩ ngũria thirikari ĩgerie kũrehe format ĩrĩa mekũiganania, na nĩgetha ona aciari matigũkorwo mena stress. Ũngĩkorwo mwana waku nĩetĩtwo thukuru na thukuru ĩyo ndũramĩenda, hihi tondũ wa ũguo twauga nĩ day na ĩkũraihu na mũciĩ, ndũkambe download marũa macio, thiĩ kwĩ mwarimũ mũnene wa kũrĩa mwana waku athomagĩra, na mwarimũ nake nĩ akũrora ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ thirikari itũ nĩ endete ciana, nĩ gũthikĩrĩria o mũndũ hingo yake. Na twakinya secondary school still no kũrĩ macukuru ma private mekaga wega mũno, na nĩ tũrenda kuona ũrĩa, tondũ kũrĩ aciari amwe mara choose gũthiĩ thĩinĩ wa private secondary schools, tuone ũrĩa thirikari ĩgũteithĩrĩria. Ministry ya Gĩthomo mũthenya wa ira nĩ ĩrarekereirie mũtaratara ũrĩa ugĩte thukuru ũrĩa ũtakinyĩtie arutwo 40 thĩinĩ wa kĩrathi gĩa 8 ũrĩthiaga thukuru-inĩ ũngĩ gwĩkĩra kĩgeranio-inĩ kuo, ũndũ ũrĩa thukuru ici imenereirie na kuga nĩ ũgũkorwo ũkĩhutia arutwo na njĩra nene. Nĩ tũramenya thirikari kwĩ maũndũ maingĩ ĩrarora ta ma budget, tondũ ona andũ arĩa marũgamagĩrĩra kĩgeranio nĩ marĩhagwo, na hihi thirikari no ĩkĩende kũnyihia budget ĩyo. No nĩ tũramahoya angĩkorwo no nginya namba ĩyo yambatio, matikambatie nginya 40, tondũ 40 namba ĩyo ĩrĩ igũrũ mũno. Mwana hĩndĩ ĩrĩa areka kĩgeranio gĩake nĩ endaga gũkorwo ena stability, tondũ harĩa athomeire mwana ũcio nĩho amenyerete, environment ĩyo nĩyo amenyeranĩte nayo. Tũgũcokanĩria, tũkwananĩria na andũ arĩa angĩ atongoria Kenya Private Schools, na tũigua ũrĩa thirikari ĩkũrespond thĩinĩ wa ũndũ ũcio, tondũ no tuone ĩyo no ĩ-affect macukuru maingĩ mũno ma private ona public, tondũ nĩ ũrakora area imwe kĩrathi ta kĩu gĩtigĩtie na ciana 40. Hau kabere thukuru iria irĩ na arutwo manyihĩire 15 noguo ũtaretĩkĩragio gwĩkĩra kĩgeranio gĩa KCPE thukuru-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.